Good, ni wega muno muthikiriria na mwiroreri wa Inoro TV haria hothe uri njoragwa wa githijina makomarikia na ndagitari Geshwa wa Bui uhoro wa mathina mada riu reke twigire ndereti-ini ingi ya gwetha uturo ya gwetha wikaro haria hothe uri karibu sana thiini wa Inoro rucini tugitiria tafariri no uyu ni umemerekia murihire ni kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited MD wao niwe twina kithini wa studio etagwo Fred Kahura 2248 ni ona baito SMS ugikona kiuria ukwenda kuria gikonie waigithia Mr. Fred Kahura. Yes, sir. Managing Director, Golden Dreams Land and Properties Limited. Good morning, my brother. Good morning to sir. Karibu sana. Asante sana. Ndaka na nego kuona. Na ndacokia gatho. Waambaje? Naamba vyema. Niko poa. Ko salama. Kabisa. Pia mimi niko salama na shukuru. Neguo. Dona we na kakiria ka federa ka bururi. Igotine. Ne wega. Cio ko no gukinyukia makinya mega. Kona ni uria wendete bururi uyu. One. Tate taondoke. Ndari present ya terere fururi uri guturagaya kiro ndigekirite hau to tire no gitungitiragia no uyu wa fururi no uyu mundu agira na gacunje gake karibu sana. Asante sana. Ndagika igire geithia mwiroreri mutieregaine nake kabisa. Thengi muno kama wa Kang'ethe na Inoro rucini ni undu akunyamukira rucini roro muthi ni tukoo tukianira mwiroreri ucio uri hau ucio wina matanya no ucio wendete kuigithia ucio utore wamenya hari agenda gukorwa kiambiriria ucio uturaga ari na guoya na nigetha tumutaririe tumurute guoya na tumumenyithia ati kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited nikio turi haha nigetha tukinyukithanie nake ikinya gwa ikinya na tutigire ati ni akorwa gigwatira gicunje gia bũrũri witũ wa Kenya na tukuko tukimutwara icigo stiganete ni amu wira witu munene muno na muhuthu muno ni gutigira mundu ucio ni akorwa kigwate to kama wa Kang'ethe wakorwa kiuga tago Fred Kahura kuma Golden Dream Land and Properties Limited tuko kuri mwana wa Ruiru BD House gorofa ya gatatu na kuri mundu ungenda kuyaga namba ya thimu ni kama tumumenyithie indo ile turi nacio ri amesave agari nabo itokoragwo ihuthu muno ni 0718 004455 0718 004455 na namba yo ina ginya WhatsApp na kuri na namba ege bado 0726 004455 0726 004455. Good, mesevu Golden Dreams thini wa thimu yaku na togo save tu mesevu na umehuthire no ugikoragwo ri wika kuria kwa Golden Dreams ngwenda kigwa tarĩria wabici nyumba iria posh thini wa Ruiru town acha ko ndikoro ndire nyika twina aruti a wira aturi na honge stiganete no turi our chairman na njira ngugeithi na ngukinyiria ngeithi cia mwanya muno na njira ndoka uko Inoro rucini ngeithi kama wa Kang'ethe na ndimwire ne ngatho no ndawira mwega raruta no horoigie kumura magatheti na gutigira ati a Kenya ni matauko uria bũrũri wikaire na uria maundu maregarire thini wa bũrũri wa Kenya ona mohoro-ini ma Tuesday akoragwo haria akurumagira ni murumiri waku na njira nene muno ugutwo Mr. Edward Kagonda ari chairman ni kuri Madam CEO ari Madam Wambui ni kuri na manager ari wa Alice ni kuri na ruhonge rwa admin rurugamirwo ni Kabi ni kuri na uhoro wigi finance rurugamirwo ni Faith na mundu ugutwo Ivy no kuri na uhoro wigi sales team kuna Eunice kuna mundu ugutwo Gabu ni kuri mundu ugutwo John na ni kuri ruhonge ginya rwa media rurio tigagira ati maundu maria twamemereki haha ni makorwo makioyo magekirwo nenda-ini citu na makorwo magicokia ciuria thini wa nenda-ini citu rugamirwo ni mundu ugutwo Jimmy ora hamwe na mundu ugutwo Owen thini wa pilot kana andu aria natigagira ati andu kana aigithie ni mathie mugunda na njira njega muno rugamirwo ni Gabu na mundu ugutwo Alan acio othe magakorwo mobete team ya Golden Dream Land and Properties Limited na kama wa Kang'ethe wira witu ni kuruta andu kihingo-ini tukamatwara thome tondu Ngai ndari thome atoi na ke Ngai mwene hinya wothe kuna ndari thome atoi ona wona riria wina thina muingi Ngai ndariganĩirwo niwe Ngai okagira thome yes beine shwa
Good. Mundu ni wa mabataro matatu. Ni umoi. Ni mariko na mariko. Gia kuria. Gia kuria. Gia kwihumba. Gia kwihumba. Na wikaro. Na wikaro. Indo icio ithatu ri. Gia kuria. Gia kwihumba. Na giikaro ri. Cionekaga ku kana ciumaga ku? Ciumaga thini wa mugunda-ini. Na ciothe cikoragwo kana haria mundu aikorwo akihota guciramata na njira njega ri ni mugunda-ini uria ari wake. Yes. Neguo. Mugunda wa mundu tuge mundu renda gwa guikara niki kiroragwo. Haya mundu renda mugunda wa kurima nigetha one gia kuria niki ekurora. Tatwira maundu macio meri. Thengi muno kamu wa Kang'ethe. Thini wa maundu maria mundu akoragwo akirora akicari gwa guikara kindu kia mbere ni ugitiri. Wa keri ni kana handu hau hari na mundu ungimwite kambu kana ungimuyukia angihitia aige ni ngoda gwitana acio no twitaga neighbors. Wa gatatu kamu wa Kang'ethe ri ni ati ciana iria ndirathomithia kana haria nguthamia ciana icio githomo giacio no githi na mbere tondu umenye hindire mundu ekurora fata wa ukorwo akienda gucaria waikaro ri no nginya acuthiririe towe tu ndakae kwiyenda no nginya arorerere nginya njerwa ciake ri tuona turia ari na tuore tucucu ri no tuthi na mbere na uhoro wigie muturire. Wa kana kamu wa Kang'ethe ri ni atiriri taro hindini riri turi na uhoro wigie ciana cia tuhe gukorwo cikirua ri ni cibataraga thingira hau guci hau ndiragura ri ndaka wikaro wakwa ri mwana wakwa no egwatire handu hake kana no egwatire thingira wake no ndimwakire thingira na ningi ri hau ri mwico wa uhoro agenda gukorwo kiararamia kanyumba kau arehe na family yake ri ni handu mangihota guikara na magekenera na nigetha makorwo makihota nginya kurima. Koguo wona mundu arikia guikara na mundu arikia gwaka undu ucio ngiarongagiriria ni uhoro wigie gukorwo akirima tiri ucio ri rotuba yaguo ri uhana atia ni tiri munoru ni tiri ungiruta kindu ni tiri ungihe maciaro tondu umenye to tiri no nginya ukorwo wi tiri-ini tiri ati wona wahanda kindu no ri tukagia kumera na to kumera tukamu wa Kang'ethe kindu kuu ni ukagetha na uri na niketha giteithie mwiri waku na hindi yo ni kindu kiriku kiu tondu o kundu he kiria gikuraga kuo githitiguo taru ngethie gwitu gutie kahua gwitu gutire macani gwitu na mananathi gutire ta kwanyu kurega tundu no kwanyu ndio mananathi mo maria gatagitheri gwitu ta icio gwitu gutire haya gwitu kuiga nguko ni gukugia etiguo no he kundu ngethie urithie nguko cia nyama kana cia matumbi maundu ta macio ni mo ngwendaga utwire maundu macio kamu wa Kang'ethe ri nithio kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited na nikyo ndiri haha data mutafariri na gutigira ati ni ndatiga ngiteithiriria muigithia nigetha korwo agitaukwa atiriri ati agikorwo gwa kamu wa Kang'ethe ko ni waru ri koguo na uhoro wigie minjire no agenda guthama ri mundu ri we hari itura ria kwa agenda guthama ri ni hau agithie hota guthi na mbere na igwa atiriri kiria ndiraonaga thini wa kimera giakwa ri gitina nyiha no ndaka mu wa Kang'ethe muno to kwendia tu kana to kugura tu kiria aronaga haria thini wa gukorwo akihota gukorwo akigura ri kindu kiu ri nigetha gitiga kunyiha ri nigikuhota muhuko wake ri ni uguthi na mbere na kuibaiba na ithio kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ni tuhigirie thini wa undu ucio na ni tondire haha na nigetha mwiroreri akorwo akimenya ati no ime kuria araragia miji tumutware kundu ekuiga nguku aiga nguku ri aiga nguku cia nyama kana nguku cia matumbi demand iguru na muturire wake uhota guthi na mbere na kiria aronaga kuma kuri miji na kuri waru ri actually ri gikoro kihuro maita ndakanerire ni kuria aumite na kamu wa Kang'ethe ni wega kumagara muthuri nyarete muno na muthuri tuhuthagira muno ari witu wa witikio ri ugutu Ibrahimu ri ni muthuri Ngai arori iria kiona atiriri haha wona waikara ri haha ati akurehera baita umagara and you see kamu wa Kang'ethe it is even funny ati aikoro ni ngai urakura umagara ri no no akurathimire ku ri no no urakwira arakura ati umaguku uthio bururi wa kiraniro uthio kuri ati koje mariko mugatiriri ati uthio ucuthiririe urore ati uri ugikia maitho maku ri kuria gugukenia woe ku no igu ararutwo kwao koguo ni wega mundu kumagaraga ni wega mundu kumaga kwao agakorwo agico
agicoka kana agithie kundu atoy korwo turi hari gekania ri thina ngiri o munene tungirona mathina kumagara ri ni kuhe gatambe unyite njahi koyokai kaira twigia ng'ombe no twigura ng'ombe tukamage kariona ithu na uri twenderie handu kia tuige kagombe tukamage karia tweherere njahiko riu ri Gochiria Fred Kahora, Golden Dreams, Lands and Properties Limited, mwena kodo takou watariria wega oguo kodo gwa guikara na kodo gwa kurima na nigwenda gitutwara kuo ri ujire atiriri kiuria nyonete andu makiuria nigwa title deed muthemba uriku tondu title nacio ndironire ni ire mithemba twire ni kuina kuo tha ici kwakinyanira ikiro icio na nigwa title muthemba ona tiri na riera ri na security ya ciana ici cia kwa ri ni kuri rihana atia kamu wakangethe ni tuingira hau na tuingira na njira nyandando kuri twambe twire atirire mundu uratwira rucino rwo muthiri murathomire atirire mandiko muthenya waira ati mutheni na gitonga mahetwo maitho no uhoti uheanagwo ni Ngai mandiko mage makauga atirire ati Ngai no uheanaga uhoti wa guthondeka utonga no igu uhoti uheanagwo no uheanagwo ni Ngai koguo ri uhoro wigie kuona ri ukaigwo uhoti ri ni kuga atirire mundu ucio ithuothe umenye ithuko tikira andu aria matonaga no uhoro wigie mandiko makigo uhoro wigie kuona ri matiaragia uhoro wa maitho maya maragia uhoro wa rucio ni ate turona rucio ruitu ni ate turona atirire rucio rwa ciana citu ri rugaikaratia ucio niguo uhoti uria tuhetwo mutheni na gitonga tworokerio ithuothe ru uria ukwenda guthondeka rucio rwaku ri ru uhoti ucio wi moko-ini maku na nikio na ithuĩ turi hatu ta kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited nigetha riri tukuhotithio oro na ithuĩ kuracoria maitho ni kuri kuona kama wakangethe na kuracoria taru ne ndirona thimu ino etiguo no nigetha aracorie ri ingika atia nayo kindu kuracoria ri ni horo wigie ri gubanga ati thimu iyo ingimihuthira wega ri ndina contact ya fulani ndira ri haha turari horo wa munene ugutwo Mr PS Wachira uri wa thitima ithe ndona ru kunu kugweta kuracoria ndina connection no nyita kogu uraracoria atiriri muru wa maitu haha ena thina na itura ria kokore mono igikania ri nirite thina na tondu ni nani thimu no ndimihuthire wega uramenya atiriri reke murekire ngaracuria ngamenya he namba i haha ingiteithia itura riu rigia thitima ni tore ungithi handu ni wona broti ni wona mugunda ukaracuria atiriri ni gwa gwaka kana ni gwa kurima ngurima ki wina uhoti ucio wa kuracuria na reke ngwire na ithuĩ mwirorerire namba itu nigetha hota kuracuria wega ri ni 0718 004455 0718 004455 na namba ungimihuthira wega kama wakangithe njiguaga thi hari ukoiga atiri menye guku ni hindi mukadirikanaga ni kwiraga imwanirwo gicimenta ugaciraga muthenya omwe riu Kahora ri turacorerie maitho maituko tukuracorerie kure mwana wa Konza Ridge Gardens kama wakangethe kama wakangethe my brother kama wakangethe twari haha tukirado tariki 22 ni tugakorwo tukiruguria Konza Ridge Gardens nikuo kuri mwiroreri Konza Ridge Gardens handu hakuhe muno kuma Nairobi nikuo guku ura mugunda ucio kama mugunda mwega mwaraganu wega muno ugukomota guya wa ng'ondu na guyuka ginya dora kuri clients ure meyumirie kama wakanyire ngatho ndukona inoro rucini kari nona rori to inoro rucini ni horo munene ate riu ni makinya marakinyuo mam broti kana broti tiare ni tabe twirorere haya fururi wothe ukirite ki wone bica eno bica ya Konza Ridge Garden ni eno kura turenderio ni Golden Dreams Land and Properties Limited maitho milioni 14 marorete bica eno macho 5 mundu wa mbere kuigirira ekuigirira na cigana 599,000
Broti igana atia 50 by 100 yes ngiri magana matano ma mĩrongo kenda na kenda na nĩ broti ya 50 by 100 yes nĩkĩ gĩkuo nĩgetha ũnyenderio Konza Ridge Gardens thĩinĩ wa Konza Technopolis kama wa Kang'ethe mũgũnda ũyũ wĩ thĩinĩ wa Mombasa Road twĩ hamwe kuma Nairobi nĩ kilomita 60 umenye mũgũnda ũyũ kuma Konza kĩhingo-inĩ gĩa Konza rĩ na Konza nĩkũ Konza ĩno yaragio ũhoro wayo rĩ ũguo wanjũria rĩ nĩkĩ thĩinĩ wa Konza rĩ kuna Konza Technopolis area ina IT center ina research center ina smart city ina ma university ina ginya moro na tutirari horo wa maundu magoka turari horo wa maundu maria me ground ati mundu ground ni arona actually we mugunda-ini witu waracuria riu maitho ukona kuria nikuo Konza Technopolis no menyete turorete maundu technology they all how no turi ta imagine urigainia nayo no me twari horo igi AI tukari horo igi ru maundu uria mokite na uria maundu mahuthite you see ni wega muno atiriri icon kwina university ri na ithu turiganitira mugunda kana turiganitira Konza Technopolis ri umenya hau ni hega hagwaka kindu gigwitwo nyumba ici cia tucitagati ici student maikaraga studio apartment ati student ri ni ukota kumakomborithia na maikara kundu kuriku maikara kundu ku makagera gate ya mwana wake nda magithie guku thini wa research center koguo ri na ithu tuta company ya Golden Dream Land and Properties Limited tutionaga haha tutionaga umuthi turaracuria rucio tikuona tuonaga ithu ne kuracuria ithu tukuona tuonaga ne kuracuria ithu ne kuracuria kau kega ndikahuthiraga tiga kuona racuria na nginya mandiko maugite racuria maitho magoro cianyu mwĩonere wĩra ũrĩa ũrutĩtwo bũrũri ũyũ nĩ hinya wa Ngai ũrutĩte wĩra rona rĩu Konza City racuria imaitho and you are very good we mudikerio in Sunday school you are very good ne gogoyo utie nyimbo icio ciothe cia tene utie rwimbo itoe ciothe no harĩ itarĩ mũgambo wa mũini nĩ harĩa njugo kĩthaka cia Julia Lucy ithaa rĩa mũico ya Ngogo Nyambere Philip Kimani Henry Waweru ndĩciendete mũno ndũgũ mũno na ciugo icio na nyĩmbo icio tondũ nĩ cindeithĩtie kũmenya maũndũ rĩu rĩ Konza Ridge Gardens yes kwĩna taito na taito nĩ mũthemba ũ tondũ nĩ kĩũria ndĩrona kĩrorio kwĩ taito na nĩ taito mũthemba ũ yes please kama wa Kang'ethe reke twambe twarie tukĩari hora taito ri twambe twarie nĩ mũgũnda ũrĩkũ tondũ kwĩ mũgũnda maita mau matatu nĩ kũrĩ public land yes hamwe mũgũnda wa mũingĩ ta Uhuru Park ĩyo nĩ ya mũingĩ na ndwendagio ũcio andũ arĩa aingĩ manekora hatĩka-inĩ kwandĩka kĩndũ gĩtagwo mũgũnda wa mũingĩ mũgũnda wa kerĩ nĩ wa community nĩ kuga mũgũnda wa mũhĩrĩga kana wa rũrĩrĩ kana mũgũnda wa itũra rĩu no ũndũ ũkwĩrĩire na ũhoro wĩgiĩ public kana ũhoro wĩgiĩ settlement scheme nĩguo ũhoro wĩgiĩ aguka aitũ maceturagwo kũndũ fulani ũkaigua atĩrĩrĩ andũ a Gĩthũngũri-rĩ mwatorwo kũna no ũrĩa ũiguaga andũ a kũna rĩ mwatorwo kũna rĩu na gũkũ ũkabi-rĩ ũkoraga mĩgũnda nĩ community ũrakwa mũgũnda ta ĩka 10,000 nĩ wa community marĩithagia kũu nĩkuo maikaraga marĩ aingĩ no ũgakora mĩgũnda ĩyo rĩ ĩrĩgagia ya settlement nĩkĩo tũtagwo settlement scheme andũ nĩ scheme reke tũhũthĩre nĩ ũndũ wa maitũ arĩa mohoro wa thikimu mamĩtaga thikimu yao rĩ yetagwo ũndũ fulani twĩ hamwe mĩgũnda ĩyo nĩyo macokaga kũgaĩrwo ĩno nĩ mĩgũnda ĩrĩa yaheanagwo nĩ thirikari twĩ hamwe tũima wĩyathi rĩ aguka rĩ tiga no harĩ tũi witũ harĩa rĩ aguka rĩ marĩ amwe arĩa moĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri wa mbere makĩrutwo gũkũhe gũkũ angĩ makĩheo bypass makiuga gũkũ twaheo gĩthaka tũtikwenda makĩrega bypass timakora hiki timakora mahiga umuthi bypass yo
korwo guka ni agwiriire hau umuthi ona ni manari korwo guka kama uni etirwo ane utuika ta 50 hau kama ki akirega guka nyuka mona guka witu gathuitari magitwo makiga kwenyamu makiruha hari ni ndirenda gucoka mucokerie gatho ndimuheriri handu haha bypass muritaga handu ai guka kama ona guka gathuitari makiga maigua boike gamba muri mo makiuga atiriri goko gugakura ri ona inyuĩ Kenyata ni mwatuhiteria muno ukumanda gutuhe ciana turio ni miruthi ogo tutigo ikara twetiria haro kuria muthito muka mutuninire itine goko arafu magithigo makwate marona mo nyoka cikionoka atiri kuja makiwa marenda gukuriri goko irima-ini na tia toguo nginya makiora makiwa manengero tuthendi marihe na tufere tu mahairwo ri ni tu mambire kora tu muthiki goko mera pero bottom tiga kondirikani oro cio ati ngara hende kwenda giciriki 300 handu haguka moyo gicunji kiuma mariaga rwimbo twist maria rwimbo na rumba na bera bottom na gicanuri kinene muno na afuro mekagio macanuragio mama magituma ai bypass gituhetuke magituma tugaikara kamunyururuine imagine no meru tuge onas tugitaragwo Kamau Kang'ethe investor Kamau Kang'ethe ekaire 50 ri ni cia wa Kang'ethe tuyamuka mu wa Kang'ethe mafactory maria murona hari yari na mafeturu mau mothe murahituka ri chambeo ni ya Kamau no ri ira nayo ni ya Kahura no ri gutire ma twikara kamunyururuine riu ri iyo ni community land ni hari mugundo ngi wa mundu kiumbe ni hari mundu ngi riu twitaga private land mugunda wa mundu kiumbe kandikitwo Fred Kahura kaune gakwa niko gakarura nyenderia na niko ndiruga atiri ona gikorwo ni mekire mahetia ri na ndi ha kurunga mahetia mau na niko gakarundikire na kotha ici na niko gakaru Golden Dream Land and Properties Limited ithiete igacaria na nigetha ikorwo ikihota kugaira na kwenderia mwirori na muthikiriria na muigithia rucini rwa umuthi tukauga atiri Kamau Kang'ethe ati mugunda uri turendia ri turendia migunda itu yothe ni free wa njoria ni taito ka muthemba uriku ni taito kanyoni muthemba ni freehold title deed oguo ni kuga atia Kamau Kang'ethe ati gutie na reti cia kurehaga mwico wa mwaka umenye leasehold ri ni reti na ni thiraga thutha wa miaka 99 Kamau Kang'ethe no freehold ri utiganu wa lease na freehold ri ona tuhuthite tiga horo igireti ri freehold no uthike mundu mugure mugunda na no utue kaburi leasehold ri ndungithikana iyo niyo migunda yetu eno title deed is freehold tucokerere namba cia thimu kana uria muguri egwika tuhe mutaratara ucio wothe nigetha ndakahitukwo ndakanerire matuko maroka oige agire kugura niki Konza Ridge Gardens o tukionaga mbica icio tuhe namba cia thimu ringi Fred Kahura namba cia Golden Dream Land and Properties Limited ni 0718 004455 kana 0726 004455 na nabera huthiro ginya na ndore meri kode jawa fururi jawa itoka cia fururi mafururi maria matarengi na abayo no marahuthira thini wa WhatsApp itu makaiga matumirwo mafu na njuga atiri Kamau Kang'ethe in case you missed Saturday in case ndohotire guthie muthenya wa Saturday riu umenye turatona muthenya wa Wednesday na muthenya wa Saturday every Wednesday and every Saturday na gutire ciringi onemo Kamau Kang'ethe turakorwo tukirihia undu ure we yumiri na njira ya mwanya muno ri na njokerie ario the meyumirie ngatho cia mwanya muno na ndimwire muri andu afata na inyue ngaiwa mwaro ature murathimite Kamau Kang'ethe number 1 ndire meyumira na njira nene ni Gen Z munasema Gen Z hawajipangi bana wanajipanga niko igerera na beria nene take it from me neguo na mundu no igire ginya thini wa page ni cito ona thini wa page ya Fred Kahura one na mbere nene ya yumiri ni Gen Z ni maraigu ure turauga makiuga atiriri ha ni tukwenda kwambiria thabari na kiria makuri Kamau Kang'ethe it was beyond their expectation tuhamo Kamau Kang'ethe tondu ugithie kuona kindu ri he matanya maria utanya guthie gukora ground actually makorire guku ti kundu turetoro weru-ini turiganitie na neighbor makomanire thini wa muhako muono ungi ni barabara nene na ni neighbors mariho na turari horo igie 599,000 no thini watone guthikiria rucini ukiuga ati ndoka hande mahe discount ri mundu othe ukuena bene ya 0718 004455 ri tukumuhena
590,000 no weheria grikeda tumweherie cingi grikeda wa gitio gia Kamau kabisa. Good. Nawe we kuria US by the kwina Thanksgiving we cokeria ngatho we US muciri na kugura guku konza ukaririkanaga wagurire hindi ya Thanksgiving ya America ya mwaka wa 2025. Yes. Toima Konza Ridge Gardens Fred Kahora jitekeria introduce Matu Ekatini. Matu Ekatini toyo horo wakuo. Matu Ekatini Gardens and Golden Dream Land and Properties Limited. Ne mugoda tutinete issue cia 50 by 100 na mugoda ocio nituirigete na niurahigia matanya mothe maria matumaga mundu agure mugoda. Tumikia berere ni ati kwina thukuru, kwina neighbors, kwina mna mugodo so ni red soil ujerie twari ginya horo wigitiri mugodo yo ni red soil ogura wona ho bice ogu nugo mugodo so it is red soil ogu nugo mugodo so ha acha ono ne ground ndura kiona ginya neighbors mugodo so no red soil are turiganite nao at itura ru ni red soil turakonderie kodu rotu be agure ni ukoro ikore hera fighter ogihanda matunda ogiga nguku ne nguku ni cifatara korugari taru sigagero kore muno kwanyu niko tugucagia ndore me kure na ndore me mututu-ini na murero nginya ni andu me kure muno wa Bantu kure mutumi urahurire kure muno wa Bantu aruga he ni ne gwikora kundu ku tondu heho na mututu ri ni ngwenda kwehera nigetha riri mathina maria mokanagia no horo wigi marungore ngorongi ukaku na magakena muno magacokia ngatho muno tukugatire kama waka ngethe turengete icunji cia 50 by 100 nayo beiri ni shua bei kama waka ngetheri ni komete mega ni shua ate bei yeketo atia shua nyumwe na Jeffrey Morgan shua gakinyaki 180,000 bei karibu na bure ndio akigone shua unagutia ndogota komentari rio ndungi ngiri kana ri muria 80 ri kama waka ngethe inclusive of title deed ati gutire ciringi igi onemwe mwiroreri muigithia agacoka kuongerera arike kwigotera broti yo yake kama waka ngethe ona kugoko mugodo ni freehold title deed nago mugodo kama waka ngethe ri wandikitwo kambuni ya ndwandikitwo Fred Kahura ndwandikitwo chairman Mr. Dr. Kagonda ndwandikitwo CEO wandikitwo Golden Dream Land and Properties Limited and that document is available kuruta Golden Dreams ukeretwa ria muguri ta mundu gwitwo Sarume Warao haria kaharatiri kana riri bosi joki haria gatundu ri he guthia atia uria twekaga ri ithuĩ ri ni warike kugura ri wira ucio tutigire ucio nugo wira witu ucio nugo twekaga nogu nugo ithuĩ tukuya document iria tumitware kwa registry tumitinangi no nogu mafu yehana mugondo tugura begicero kogu ndukorwo ni rakora no ni ibuku rire karago ithuĩ tukorwo ritari kindu ibuku rire twena rio ri ni rigayani no ni ibuku ria mathabu rire ato box na nda tutaraga tware huthire 1 2 gatiroge wataraga guthi uguo wacoka ugatara guikuruka kahurira ni maita ndo gacoka gacoro haha iguru na ha no gakorwo wina turamuta 20 ka red ka black ka green ka yellow ka by the way adora mandikana turamutu ri warienda wapi kre wathiri egwo twathomaga nake okaga tweru mana ndangikuhe ndugiuke karamu gake ageire theci na nyona ira theci no nyona atiriri tondu ri kamuko ukora ko kambairo ri kaune kamuko gakua riri tuindo twakwa we ni turikie na Ekatini no you learned from the best ori no kia theci na ogitigira no wahetuka nigetha ru goko wira-ini tu huthagira ru kuria thukuru ri wakorwo na kamuto ndwari kangi riu ri ithu tukoya mugundo uria tukautinangia ta ibukuru ria mathabu ri tugacoka tukauhe namba tukatiga no tuhe namba tugacoka tukaika transfer kuri muigithia na kuri mwiroreri uri ratwira rucini rwo muthi tukamwira ati ni wega utue itua kiroko kia umuthi na nigetha thabari yaku ya wigithia ri yambaririe ihinda riri nikio kamu waka ngetheri turi hatu ta kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited namba ya thimu ri
ndera cenje no iria no ndo are mari jawa fururi ora WhatsApp na beyo ya 0718004455 kana 0726004455 0726004455 na beyo wareke ukoro ukimihuthira wareke ukoro ukimihura wareke ukoro ukimiwhatsapp ni ugutumirwo mafuito wiro hare mugundo cio kinyete na ni ukuona andu no marathi na mbere na kuona andu no marathi na mbere na kugura mugundo tondu Kamau Kang'ethe andu matiri na thina wa kuigithia Kamau Kang'ethe mena thina na ri mekuigithia kwao na mekuigithia nao no cio tungihoka mekuigithia kwao na tungigithia nao Kamau Kang'ethe ndagika no emwe Ndigaru Fred Kahura ndagika emwe Ndigaru tuhurithie crowd kangi ga Konza Ridge Gardens na Matu Ekatini turekie thengio muno Kamau Kang'ethe na thengio muno mwiroreri wa Inoro rucine ni undu wa kunyitanira hamwe na ithuĩ ona gutuyukia na kwambĩrĩria thabarĩ hamwe na ithuĩ nya oro ringi njokeri ari othe mokire kure mwena wa Konza. This is Konza Ridge Gardens. Konza Ridge Gardens ri ni mugunda turendia kana wi kure mwena wa Konza no riganite na Konza Technopolis ho kuna IT center kuna niko kure kiro research kuna university kuna smart city na mugunda witu uhana ugu urona mugunda tutiniti icunje cia 50 by 100 wega wa mugunda no tuirigite kundu kwina neighbors ni kundu muturire waku ungiambiriri na wambie guikara hau na mugunda wega ningi waguo ri ni ati kwina uhoro wigi ni affordable na to affordable ni nginya ni accessible tondu tiwega ukigura mugunda ri wacoka wakora ati ndungota ku access motungata ma thirikari kana uhoro wigi motungata maria mundu matumaga agure mugunda to uhoro wigi githomo uhoro wigi duka na maundu macio mothe mugunda uyu ni mwega muno tondu no wike naguo maundu maingi muno ni amu no urime mugunda no wige speculation mugunda uyu no ukoro kiambire muturire waku na to kwambiriria tu muturire waku wambiririe no ukoro ukihota guthi na mbere hau koguo kiria urafatara ri ni atiriri mwiroreri urafatara kuhura namba ya thimu ya 0718004455 kana 0726004455 wareke kuhura namba ya thimu ri uge atiriri umuthi ndaigua discount ya director hana 590,000 girimagana matano ma mirongo kenda none aria tume kuhora na bewa 0726004455 maberi thabarĩ ya Konza Ridge Gardens twareke kuma hauri if Konza is not tigwo mugondo ngokoro gifatare ithu tita kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ri twina kore mwana wa Matu Ekatini Gardens kuria turakwenderia ciringi mwiroreri girigana rimwe ria 180,000 inclusive of to did we Matu Ekatini Gardens ri Matu ni town ya keri nene thini wa Machakos County after Machakos town ndio twakwira atiriri urafatara gutucerera ni amu side visit ici tukosi cia free tutikuri hagio nake uthie ground wiyonere tambarare wiyonere kana uguturauga niguo wiyonere kana hekiru tungire ati kugemereria nigetha uone kana mugundo ucio wone mugundo ucio ni mwirige wina bacon wina neighbors na nigetha ukoro gicoki itumi ciaku iria cigutuma ukoro ukigithia na hamwe na ithu koguo ri urafatara kwaranĩria hamwe na ithu thini wa 0718004455 kana 0726004455 na namba no uri niko kuonge turi nakuo ta kure mwana wa Makutano mwana wa Nanyuki ora hamwe na kure mwana wa Malindi uhureta namba ya thimu thengio muno MD Fred Kahura wacoka wabici kure Golden Dreams Land and Properties Limited ngeithaniria muno na murime gukumia thengio muno Kamau Kang'ethe ndo akunyamukira na nigukinya ngeithicio na kure kwa Golden Dream tugatiriri Golden Dream Land and Properties Limited title deed is our DNA na kegai imone hinya wothe kuna ndari thomea togi sitago gukumago